Muthenya wa ruciu niguo thikũ iria ciagathĩkĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri irathirĩrĩkĩra cia andũ kwaga kuuma nja, oro ũndũ ũmwe na andũ kwaga kũingĩra ona kuuma thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi, kaunti ya Mombasa, kaunti ya Kwale, oro ũndũ ũmwe na kaunti ya Kilifi. Hihi matanya maku nĩ marĩkũ? Nĩ nduko nini hĩtũku kuuma mũtongoria wa bũrũri mũgathe Uhuru wa Kenyatta anĩrĩra atĩ bũrũri ndũngĩhota gũthiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire angĩkorwo mawatho marĩa magathĩkĩtwo matikũregerio. Hatuwezi kuendelea kusema Wakenya tukae nyumbani. Hatuwezi kuendelea kusema tu Wakenya musiende biasharani zenu, musiende makazi, musiende namna hiyo. Na ndũmĩrĩri-inĩ yake President Uhuru nĩaheanire kamweneni ga gũkorwo mawatho marĩa magathĩkĩtwo ma Kenya kwaga kuuma nja na kuhingwo gwa kaunti itiganite niguo kuhitana na murimu wa COVID-19 maya kuregerio na gũkorwo atĩ ihinda rĩrĩa rĩongereirwo rĩa mawatho maya rĩtanyĩtwo gũthira rũciu. Akenya makoretwo na mwihoko munene atĩ merirĩria mao nĩ magakinyanĩra. Nĩ tũrahope ruciu Ngai nĩageka ũndũ na nĩakatũma atuĩke wa gũtũhingũrĩra bũrũri. Kafio ona ĩngĩtwarwo kĩndũ nginya thaa thita cia ũtukũ rĩ, hau nĩ hega. Mwihoko ũyũ ũkoretwo ũkĩonekana wega kũgerera nenda cia ũkinyanĩria na kũrĩa Akenya makoretwo makĩrekereria ndũmĩrĩri cia mĩthemba ĩtiganĩte cia kuonania nĩ manyoteire kũhingũrĩrwo, no angĩ nao makonekana kwaga kũgĩa na mwihoko ũcio mũnene. Kũringana na mwao maroiga atĩ mawatho maya nĩ magarũrĩte mĩtũrĩre ya Kenya na arĩa mahocetie mwihoko wao biacara-inĩ, no hĩndĩ rĩu mathaa ma andũ kwaga kuuma nja mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩ matũmĩte biacara ici huke, ũndũ ũrĩa rĩu metereire na kinyi ũteanĩrio. Rĩu no tũmũhoe nĩgetha tũhingũrĩre nĩgetha tũhotage kũruta wĩra. Ahinge mwena wa Nairobi na Mombasa, no Naikuru ahingũrĩre kuma Naikuru gũcoka ũguo nginya mwena wa Kericho na Eldoret ahingũre kafio. No ona kũrĩ oro ũguo amwe ao marauga atĩ mawatho maya mateanĩrio mĩciĩ ĩrĩa ĩracokera iria yaya kũhurunjũka rĩngĩ, magĩtarĩria atĩ watho wa kafio nĩ ũteithĩrĩirie kuona rĩu gĩkeno kĩao nĩ gĩacokereirie. Tũkĩrĩa ngima tũrarĩ hamwe na athuri aitũ, ona nĩ matũteithia gũkama na kũhingĩra ngũkũ, ona nĩ manorete mũno thikũ ici. No kũngĩaga kũhingũrwo no tũigue tũhinyĩrĩrĩkĩte, no kũngĩkorwo andũ matirahona rĩ kũngĩthiĩ na mbere kũhingwo. Ona gũtuĩka namba ya andũ arĩa maranyitĩkana na mũrimũ ũyũ wa COVID-19 ĩrathiĩ na mbere na kwambatĩra, amwe ao marauga atĩ andũ magĩrĩirwo mamenyere atĩ mũrimũ ũyũ wĩkuo, no hĩndĩ matikage kũrũmĩrĩra mĩtaratara ya ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Ngĩraga andũ ona kwahingũrwo matikaregerie kũhũrana na mũrimũ ũyũ tondũ nĩ mawĩkuo. Matikauge atĩ tondũ nĩ kwahingũrwo rĩu atĩ nĩ mathiĩ irabu-inĩ, mathiĩ maburudani-inĩ nĩ mekũnyitwo nĩ mũrimũ. No kũringana na ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ira ya minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi wa Kagwe, mwihoko wa Kenya waya kwaga kũhinga. Nobody has spoken about reopening. Let's just take this in our pace. Nobody has spoken about reopening. Rĩu kĩrĩa gĩetereirwo nĩ kuona kana hihi mũthenya wa rũciu President nĩakahingũra maũndũ maingĩ marĩa mahingĩtwo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui.